Gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo na ene mĩgũnda arĩa mekanĩrĩire ngirimiti na aigithia rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara rũrĩa rũrĩ kaunti-inĩ ya Narok nĩkĩo gĩtũmĩte Gavana Samuel Ole Tunai agĩe na gĩikaro na arũgamĩrĩri a ene mĩgũnda. Ene mĩgũnda maugĩte ngirimiti iria mekanĩrĩire na aigithia kwa ihinda rĩrĩ itiramaguna na nĩkĩo marenda thirikari ya kaunti ĩmateithĩrĩrie gũcithũrima werũ. Na kwa hivyo tunachukua hiyo hatua kama county government kulete wawekezaji pamoja na wale community wenye mashamba pamoja ili waweze kuafikiana. Gavana Tunai augete mũbango ũyũ ndũgũkinyanĩrio na gĩthũri ĩndĩ nĩ kũgerera mĩario ĩrĩa ĩgũtigĩrĩra gũtirĩ mwena wa hinyĩrĩrĩka igeria-inĩ rĩa o mũndũ gũkinyĩra kĩhoto gĩake. Ndio tuone ya kwamba wenye mashamba hawajadhulumiwa katika hizo leases ambaye wenye mashamba wako naye, na hiyo tunataka kufanya kwa njia ya haki. Athuri a kanjũ ya athuri a rũrĩrĩ rwa ũkabi arĩa marũgamĩrĩirwo mũcemanio-inĩ ũyũ maugĩte wĩra wao nĩ kũiguithia aikari kĩrĩa makinyanĩirie na gavana nĩguo kũmacokeria mwĩhoko wa kugunĩka na ũtonga wa rũnyanjara rũrũ. Yote tumesuluhisha, wasee watarudi na kwenda kuketi huko na kupanga mambo yao, maendeleo yao ili wapate kuendelea kama anavyoendelea. Aikari oho nĩ mareganĩte na mũbango wa rũnyanjara rwa Masai Mara kũrũgamĩrĩrwo nĩ bodi kĩũmbe makiuga rĩrĩa ĩrũgamĩrĩirwo nĩ thirikari ya kaunti ya Narok noguo makoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ gũtigĩrĩra matinaikio nja wa igai rĩrĩa riumanaga na ageni gũcera gũkũ. Isiende katika management isiyofaa, ibaki katika management ya serikali ya county bila kuingia mkono ya mtu mwingine yeyote. We fully recognize the legitimacy and the mandate that Narok County government has over the management of Masai Mara Game Reserve. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Jehia.